Yako iki oguo eke uruke ho iki oguo na ne ahiki menanguo jerere ne gukinya nginyire tene still yabereirie tene yacoka yarika jerere I'm telling you sana ndigucia ka mwanake ucio no maundu macio uyu ratha kuthakira nyimbo ici no baratha ka wena gucikora cikorete ndare amenya rito riu madiamba kuria raimire atari nyimbo icio tondu hindi niguo gwakambire twakingisia mbere ciambitie hindi ona cia twagagwo ni andu atungu piu Nitiale extreme ta iria extreme cia muthembo iria cia hikone cieroragirwo ni no mungeroreire mwena family tondu ni twagithia etagwo family angahot there was a program that used to come into on to KBC ririkano ria yetagwo ya nyimbo icio moikara na muthee waku mugaciorera na mamu anyu mutari na wasiwasi riu nginya ruru enjoy ndungeta kwirora mwena yo wife asa na rugero etagwo kwa ngoru etagwo kwa ngaru nyimbo tangihota kwirorera by the way tondu ithuri ciothe cienja na werorera muno mutumia hata gukuria te wona ndu ripo rathikiria kana urerorera aria menjaga riu handu hoguo ri no gatigana na ruo na ciana ciaku ona ukinegera ciana ciaku remote ya TV ukambia gukugia guoya kuria maguthi site iria mako channel iria makwirorera makiviripo guo okurehera thina no maida marari ho things used to be good mweroragira kwa family show muna watch mkiwa kwa wingi mukera chocho wanywe hau nyimbo ciothe chocho wanywe na riu goragia atiriri riu marauga atia madiamba amwe mamiona chocho nani ithio tutiranyita no turerorera uria maraina ando ninge ona TV cia kere limited very limited gukorwo ati ni mwina TV muci mwari itonga ni donga cioneka kwa mici ya headmaster ni ugacoka kamigurira kanyamu kangi ekiragwo haha mbere kagia kara kuja wano thino ni turutithitio wana muingi muno imagine kanyamu kaguragirwo TV ukakanyithania na ndari nako ka great waro riu gacoka ugekira gacicio kau ugekira gacicio kau kone kari black and white kone kari ni agia rangi ni ndui yakoragwo na nginyo gicenjia kiria wathia wacenjagia tari kiria tari muberethi wa mayo rahingurira no buya gucenjia channel ani na no buya gucenjia channel tita TV iria riu ciekuo nowadays ati nginya thimu kora mundu ara operate TV na thimu ni uguo koro unyitithie wega acoke kanyita mucere mwega na micere na iko kwina mubira niguo murona athoko ukirakirite ukaririkana niwamirutite kanyamu karia ukakahura nogakomithia ikaria kari hagakara kari gacicio ugacoka riu ugagekira screen-ini nukambiria kuona riu ati ni yatuika colored ni yatuika colored to cia ciakorwo black and white it should be black and white na mostly nyingi ciakorwo iri cia red TV ya red kana njiru ya red kana njiru icoke korwo na gikonyo kire tamburukia gwitamburukia kire oro unity giakwa ciakorwo ifactite gikonyo kiu agituragwo na hathu unity agituragwo na hathu tha karima rigetha gikonyo kiu gioke gitonye hau Renyona anake makuite TV barabara utari laptop. Na ni TV. Wamenya TV ya hindo muge kurwo na TV. Ndwe kwa ngiro na icio black and white nene. Kana na icio cia color nene. Ukaigua ati ni 24. Utange gwire TV o wika. Ni undu wa maindo maria ina nginya reri kuu thiini TV yo. Gicuma kuu thiini. Metagwo makathodi cie kuu thiini na area yayo no nginya akorwo ina area yayo hau area ya kwamba kumira o ya tata ya rendi akona tari nyenje ndikanonaga area cia nyenje cia kosiga cia noguo nigetha ucoke riu ningi wogothithanie utwarenja wambatie muthonge-ini wa nyumba yanyu kuria iguru slavery tumetoka mbali sana slavery ino niguo madiamba ciokite hindi iyo that was then and we thank God
Tariu ati ni turona nyamu ciitagwo TV na in fact TV no mirorere thimu-ini. Yes. Mutirabatara guthira mukigiana na mutumia waku maundu makonainie TV. Asa. Ukomaikeria moko. Nuga stream kiria urenda. We ugathie thimu-ini yaku kerora kiria urenda. Yes. Wewe harukitie kindu gitagwo earphone matu. Yes. Na muri ona o hau. Yes. Na nirona mohoro. Ko ici hwaini by the andu makoma makiraniire. Tariu no kore gwaku by the way nayo na unjage twa metha-ini. Tuhorerete haha. Tuhorerete haha. No mwina kindu ta 1.5 hours mutari muraraniria. Yes. Mundu niende TV-ini kana ndi social media. We TV-ini na kiria arerorera. Ciana nacio ciikura irerorera. O mundu na nyamu matu. O mundu na nyamu anga matu. Au atagati-ini riu kwirorera. Yes. Things are there, but tumetoka mbali by the way sana. Na tunashukuru Mungu. TV thiku ici ni uthiaga ukagugu nayo. Na internet ukaingira kiria giothe urenda ko Facebook ona ingi urataipu uguo na kiara ni touch. Yes. Na ingi cia kiria akaigwa itagwo curve. Na ni curve kana OLED. Yes. OLED. Kamigura 499 na kena ndiraigua ruo. Yes, uko kamecuria nyomba. Yes, wonage Kristo hau thiini.